wototeginate egaidia mondo umwene umwenete wemokona iguru woseje egaidia ndoere umwene umwenete wemokona iguru woseje hallelujah hallelujah amen shangwe na vigelegele kwa Yesu jameni. Asante sana. Leo togo ikarate. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante. Thank you. Leo nĩ ngwenda rĩu tũthikanĩrĩrie nĩgetha tũkĩoneke tũrĩ andũ mena mũtaratara mwega. Na karibu sana Mheshimiwa Wamuratha. We recognize your presence. Na atongoria arĩa angĩ othe mekuo ona atungatĩri na bishop. Ngai witũ amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Ngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmwĩtĩre mũtungatĩri Reverend Sir James oke haha nĩgetha nake atũtwarithie na mbere hau hangĩ ona agĩtũnyitaga ũgeni handũ-inĩ ona ha kamĩtĩ tondũ nĩ mwe wa kamĩtĩ na nĩ njũĩ chairman witũ tũrĩ onake haha na nĩ warĩ heo mweke wake but na gĩtĩo kĩnene nyambe nengere microphone ĩno Reverend Sir James oke atũtwarithie hau hangĩ tũmũhũrĩra irũhĩ Reverend Sir James akĩoerera hau hangĩ na Ngai akũrathime. Amen, amen. Let's appreciate Pastor. Sorry, that wicked pastor. Gashara, makofi mazuri. Muhũrĩra irũhĩ rwega. Mũndũ wĩna maitho mega nĩ athiaga akĩonaga na agĩtĩkagĩra andũ angĩ nĩ marakũra. Etiguo? Mũndũ wĩna maitho mega githĩ Gacara ndakũrĩte wega ũtungata-inĩ na ũini-inĩ atĩ ona ũmũthĩ tũrahũthĩra sound yake na agatũteithia kũina kĩgoco. Appreciate this man and his team. Thank you Gacara, Ngai akũrathime. Mona tũrĩngĩ tũkĩhiũka ũguo no kũgeria tũrageria kũ make changes na mũciĩ ũyũ ti witũ nĩ mũgeni gũkũ gwĩtagwo Blue Springs nĩkĩo ũrona indo no nginya cikare ikĩbangũragwo. Ngeithĩrio ũcio mũriganĩtie ũmũrene wageithio nĩ Reverend Sir. Na no ũgeithie marĩ atatũ tu ona ũcio wĩ thutha mũgeithie tigai akorwo ndarakĩenda. Thank you. Thank you. Warwino. Asante sana. Asante. Our main celebrant, Bishop George, hamwe na kandidha wa Ambassadors of Christ, if I'm right. Ndauga wega? Good. Na timu yaku yothe, Loise Kim na family yanyu yothe, atongorira mokite espa nao, tutongoretio nĩ maitũ wa kaunti ya Kiambu, Honorable Wamuratha. Atungatĩri a ngathĩ ciothe, because they are all here, bishops, reverends, apostles, pastors, elders, Aini, kamĩtĩ ĩtongoretio nĩ our elder Kĩgomo. Na tondũ ndikũhota kũgweta andũ othe njiguaga gũkĩrwo all protocols observed tondũ rĩu hau ndakĩria ndahota gũtukania. Mũrĩega. Ngeithĩkai mũrĩega. This is memorial service and in short tokire ko what is to no ramenya tokire gwĩka atĩa waru ĩno haha nĩ hathigithanire mũno waheana maĩ ũrĩkie tu tondũ niĩ nĩ ũkĩnjũĩ tokire gwĩka atĩa go commemorate. What is to commemorate? Kuririkana ũtũũro wa our senior elder nĩguo tokire gwĩka. So
Kiria gwenda mo concentrate na kio. Ni when those good memories about senior elder maundu maria arekire na ni no njuge matatu ngihingura mucemanio uyu. 3 important things Father wa Loise Kim arekire ugaye. Wa mbere ni gwitikira gukura ta ciana iria ingi toro ni moe kuri meyuragire. Nä tå thiä te mathiko mandå mekä te atä a njokeria imekete atä a må thuri å ndeå ragire na nä kä o ararä muoyo mä aka ä yo 40 nä igana 77 years. So the first good memory that he accepted even when there were hardships to grow. Ugaye. Number 2 good memory about this man. Atirira gwakinyire nä gwika uria gwikagwo niguo oria nake aciarirwo nake aciare nä ekire guo nä athire akioya mutumia na makigia twana Gatongoretio no nä njeri uguo mundu ucio ruciaro rwake nä rurumu. He agreed reproduction. Appreciate that dead man. Tone kyo gitumire tuke. Ugaye. Wa gatatu na ndauga maya ni makwa na no wage gwitikania namo. Wa gatatu that senior elder agreed to serve God. He agreed to serve God. Kuri andu makuaga and you have nothing to remember about them. Todo mundu ucio ndari undu arekeire andu. And we say when you serve God, you are serving people, and when you are serving people, you are serving God. Nikio muthuri ucio arahurukire kanitha-ini mena mutumia wake. Appreciate our daddy kwa makofi. So we also came here gotigirira we are comforting this family todo thakame igitigana hatikoragwo he hahuthu nä njå Loise Kim na ciana ciao mutungatiri macekeni ona rĩngĩ tũngĩmera maũndũ maingĩ matingĩigua. But what I know, the intellect is listening, recording, na ĩgastore. Ndũkanage kwarĩria mũndũ rĩrĩa kwĩrĩirwo mwarĩrie ona korwo ndara understand, but one day thito yake nĩ karuta ciugo icio rĩrĩa agacibatara. So we came here to sing and dance and comfort these children. Ciugo ici nĩ magaciririkana one day. Ugaye. So anything we can do for this family, that is why we are here. Ĩro ũcio mũriganĩtie ũikare wega na ũikare wĩ mũkenu tondũ baba ti gũkua arakuire. Nĩkĩ arekire? Nĩ kũhurũka. He mũndũ itekũgweta na rĩtwa mũira ngwĩrĩte nĩ atĩa tũgwĩka my bishop. Na nĩ arĩũka gũkũ na mũtikamũgwete. Rĩrĩa baba ahurũkire ngĩthiĩ kũrĩ we ndĩ mũndũ. You know, there are people who do not know how to handle you. They will tell you the truth but in the bad shape. Kũrĩ andũ maraga mũndũ na nĩ kĩũndũ kĩũru mũno no nĩ akwĩra ma. Ngĩthiĩ harĩ we ndĩ na kĩeha ngĩmwĩra niĩ baba nĩ ahurũkire. Anjĩrire watigia hani ũtuĩke wa ndigwa. Ngĩmũria nĩ atĩa wanjĩra kĩnjĩra niĩ ndĩ wa ndigwa. Aciari erĩ matirĩ ho. Ũguo we waku nĩ ũmwe wahurũka. Watigio ũcio ũngĩ. Ngĩona nĩ anjĩra ũru no nĩ anjĩrire ma that I have to be prepared that I am also on the way. Na mũndũ ũcio githĩ mũtiake mũmenya Amerika. Ndũkamũgwete. Tondũ no arĩũka handũ ha. So we are all getting prepared. Mheshimiwa Wamuratha, none of us is getting young. None of us. Tarora ũcio mũriganĩtie. Nĩ gũkũra arakũra. Na manya ũrĩa tũthai tũkũrĩte noguo ũrathi wongereire nginya rĩu kũgeria nginya kũhitha mĩkũnjo. Ũkahaka foundation kilo cigana. Nĩ ndanĩrĩra. But we must get prepared. Sooner or later, we will be commemorated. So the legacy we leave, nĩ wega tũma tũtuĩke well
commemorated. Ero sho muriganĩtie, prepare yourself. Prophetess Monica, prepare yourself. Prepare yourself. Sooner or later, kaundu gaka gatigathira tondu hau niho Ngai ehithire. Thank you very much. Andũ othe marathi makĩingĩra gatungatĩria itu, Ngai amũrathime. Tũgũkorwo na igongona, ndikuga nĩ short na ndikuga nĩ long, but already gũkorwo rĩrĩ mwĩtĩkĩre tondu we don't have another day to commemorate our daddy. Muthenya ũcio ũngĩ ũtigarĩte nĩ wa Bishop George atwĩte harĩa kĩbĩcĩkũ on Thursday. Na ihenya twĩke maũndũ tũhurũkie baba. So, and thank you for coming and God bless you. Mũngĩnjĩtĩkĩria before we hand over to the church. Mũciĩ nĩ ũciarĩtwo ciana cia mĩthemba mĩingĩ. No niĩ karĩa ndamenyire getagwo Loise Kim, na Loise Kim nĩ mũini ndamumenyire akiuga ndĩkĩ tethine igĩrĩ Ngai kada Loise wainĩte ndaci hĩndĩ ĩmwe. We wamumenyirie akaina atĩa? Thĩ no yothe nĩguo wainaga kana ndĩ ihenya-inĩ? Good. Aini arothe megũkũ guoko igũrũ, akorwo nĩ woinaga, you are an artist, mkono juu, weka mkono 1 2 3 4 5 6, they are coming. Ũmũthĩ twĩna ma MC 45 na tũkũruta wĩra namo na tũtirĩ thĩna. Koguo wona mũndũ mũgeni haha KMC bwana mũbĩha ũkamenya mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene. Ũngĩnjĩtĩkĩria Bishop, with your permission, aini ta ana matũhingũrĩre this floor, etiguo. Koguo DJ Jakes ũkũhe mũndũ ibungo igĩrĩ kana kĩmwe kana ibungo igĩrĩ, nyitithanĩria aini ana before we get to the main program. Thank you very much DJ.